Our guest Reverend Omothe ni hoire ndagika ciganona auma na bata uma naguo handu akuguthukaga handu auma na bata muhiu muno no ngeigua thuri makiuga bata muhiu no akafengi no muthenya wa mothe ni tugutamburuka wega na Apostle Joyce ni tugukorwo twi live on Facebook Kameme FM official fan page on Facebook tukiaririria ciegi magesha ma muturire. Karibu sana Apostle. God is good all the time and all the time he is good and that is his nature. Tutimenyerete kuigwa na gikuyu Mwathani Jesu akubia. Amen. Wega muno korathie kuumira tondu muthe raundie nore we hakiugo uthomaga ukanjira cleanliness is secondary to godliness. Ikiukira rucine no ginya ndambe ndicirie uguo koguo na itanyuite cai ngamba kwikonyora na ngegihura muthwagi not the other way round withambage ati utuko atia withambe rucine ucoke ruta wira ucoke withambe utuko ithitiguo guthiaga neguo guthiaga Ngai agaturathima. Very true. Yes. Kwanyu ni kwega wito ni kwega na wene wa mekonya kuma tonje kuingira Facebook ri no nginya kuma kondorera ne ate viewers 854,000 ngikora ndawe ni wekira nginya njuri ngemenyua maruni tiguo kaingĩkĩenda gũkũgũithia nĩ ũru nĩ mahitia na kũgũithia na mũthikĩrĩria witũ akĩrĩ ũru kũgeithia Jesu na nĩ thĩ ng'ima makosha sana karibu sana nĩ ndakena nĩ gũkuona thondeka mũtharaba nĩ ũguo ũikare wega kwĩna mana nendo wa video ithia muthikiriria wa Kameme. Thank you muno muthikiriria wothe wa Kameme na nindaheo ngeithi ciaku ni muhunjia murata wakwa muno koragwo kuria Gongu etagwo Pastor John Mutito na ni wakwa nyuoro karau koragwo na kanitha wa AIC ajira ati akirie Kameme thinacara etereire magesha na canjamuka. Asante we thank God muthikiriria othe kuria mari thi ngima na jaya Kenya Ngai wa moya marathime na meke wega. Karibu sana ngiarekia to ne kuthiothiete uge ne unenie njitagwo Apostle riu tuke mumemerekia yes na ndio no urake ni menta ni no nginya guthie riu muthikiriria wakwa na mwirori wa Facebook live ni njitagwo Apostle Joyce Wanjiru wa kuma kuri itura ria Marago na ndi muhonoku ni nyenda Kristo na twi guku ni tondu wa magesha ni tondu turori atiriri magesha maya ri na tutiaragia horo wa magesha tukihura andu ni kurunga turungaga na tukamenya atiriri ndio ira haigesha riranjukiire ondu githia karigati akiri garage ondu koima ri ita mai kana iteire bara ndaino kainyanya ando makaigwa keigora mirango mageciria orairemba mageciria cio oraire loft ndaire kuri ndi ndiracoka no ndagigetera makanika agikarore magesha matiraga riu he thibitari kuria Keno na gititi Maragwa ni agwito Keno the thibitari mwana orathia kurutwo ndecire ni cumo kona kindu ta kiu na nera fataraga guthie thieta ndagitari no oramucainire hario muciari abati gucaina wa form 4 student na mwana ucio aigira thieta ndanoima Jesus Christ of Nazareth. Kurare na maandamano ma power blackout kuria Wajia he muruto wa form 3 urarathirwo ni kuga atiriri thitima ire ikara ikiuraga ati marare hau ha Kenya power makiandamana mwana arahurwo rithathi he mutumia ndiraiguite uraikitie mwana wa meri 3 kioro iguama ni maundu ma magesha mekuo maingi muno what's not happening uhoro wa thithi uhoro tutawe by the way turaigwa maundu riri matari kuo tene waikara andu magaikara makaluzu hope makaga bata wa muturire ukaigwa mundu ni anyua dawa takahika ngindiraiguire ati karanyuire dawa na karatiga kandika noti ati te mamu wao ndakendete arathire gwaka girlfriend aramwira atiriri thie gwetwo ire tuturia ukoragwo natuo aramwira unajua nitajiua aramwira si ujiue kamwana no dawa karanyuire ona ha mathira karatina muthuri werega kuhura mutumia na nyundo na aratwika ona ni mwega muno no horo wa nyumba 10
aracoka nake arenyua muhindo ta igua ona ndambire kuhura njigue kana ni muratongi wakwa na kungigua ucio ni aroya thimu at least ni maundu ma magigi mekuo muno no ni njui o tugithie na mbere na kwari mundu neigua haria ha mucuna haria ha mukina ukarekebisha chini ya maji ona korwo ndukwanirira ona iwe no tuiguaga matuhutia ukamenya haria uguthondeka neguo gutire mundu tari magesha na twaragia nigetha tuthondeke. Nobody is perfect no twaririe nigetha ukamenya uria uguthii ukirungaga ukamenya haria wahihinywo ri ugikinyio certain good percentage at least ugikinya na 50 ri above average kuko tutihio ni ngai kungiri mwathani oke kuko ngai eturathime mundu ukwenda gutwariria umuthe ni ndenda kwariria riri atumia ndigwa tondu atumia ndigwa ni ngoretwo ngika stand ndirona ni marakanywo muno ni marario vio ni njohi wathani agojo atumia ndigwa ndiramenya niki ndiwe kana ni undu hihi thiini wa thaburi ngai akiugaga ati niwe muthuri wa atumia ndigwa nuguo ti kuga ni maheo right mekage uria mekwenda ya waganu ati mutumia ndigwa mungihitania hita koiga maya ngai ni ukumenya ndi wa ndigwa ukorwo wi wa ndigwa ni kuga atia tondu aingi maganite tari we mwanake urahurire thimu ndiraconokire muno baby top akinjira ati muone wa ndigwa no baba waku ari ararehe tumwana tunini kwe morowe ati harega gucemania na kamwe nguo iria ciaregire morowe ri nicio gokire gakeheo gakome nacio pajama muruhe aimathi kire kiumbure okiri agicemania na mundu wina kinyatha giake no njigua ati Biblia yugaga they are officially entitled yes entitled kuhika ringi mundu atakinyetie miaka 60 no ti kwagana tio maraya good they are not entitled o maraya gutuigo kwiro marumithio ro uguo kiwana na gutuanya ni ro uguo kiwana ati tondu mundu ni wandigwa you see na tare ure no ukorwo we wandigwa ni tondu wa gukwirwo no na independent re tuli wandigwa ki brand ke mubango na ithu tutire entitled ati turure riu ati tuhanage noti ya ngiri ya bunjirwo githogoro gwitu ni ithu turainirwo rwimbo ruretwo gacuni gacuni ati rwa gacuni rukihurwa ni gatutura na kamoko andu magakurora ni uria wi ururirie wi hothire ta muhothi you see kugatumia ndigwa ni mekwenda hunia guoko atiria gutanaha ati ni atanahi maratanaha thiko ici matirahunia guoko maratamburukia moko meri uguo makiugaga niwe nie ndi wa ndigwa nie ni ndatigirwo na mandiko ni manjitikiritie gutire mandiko mamatekeretie na riri baby top gutire waganu na gutire mandiko metekeretie waganu ona omwe hatire waganu mwetekerie ni Biblia riu warora kona atiriri ona inge in fact ndacokire kumenya atiriri ni arwaru koguo ringi mundu akamenya gathe githe tigatia kindeheire kiria murimu uyu wa gitanda akamenya ona kore kugwatanirio gitanda ngai wabatinde niguo mirimu ingi baby top ndunginyua uguo atiri unyua uguo riu thie thimwo turaini tume twiri ni agitanda yo mirimu you see na ndire njorua anyway ndire expert na ndire ate ni kwigita gutire mundu no ekore hau you see ona we mwega no riu atumia ndigwa ri ona ni akanie ni Biblia na ni tuguthoma tondu nyendaga kumathomera Biblia mundu ndakoiga poisto aimire kuri aumire gakaga mukana akani acamukire gaita mai rehera ngoma nake ni aitire mai nyenda tugathie Biblia-ini na tuguthoma thiini wa ibuku ria Timothy First Timothy chapter number 5 First Timothy ona reke uo Reverend Ben atari guku First Timothy chapter number 5 ona kaba Reverend Ben ni ageguthatumia cio ni turenda ona tugagitigara ningi magituthikiririe rucio no magikanyire kidogo ti muthuri gwatuika ni ehera riu athuri othe aitura ri na marigiti na marigiti na kuria kongere mari na ndunyu kuhana
na ndonyo mundu okana nyanya no arendia mundu okana nyeni no aratua na bera na kila kitu ni magirirwo ni gwikanya mundu amenye atiriri tondu mandiko moiga atiri na nituguthoma ati atumia acio mwihoko wao ri umaga kuri Ngai na ndungituika ni urehoka mundu na ni urehoka Ngai maundu macio matingitwarana say that again ati ndungihoka mundu no wihoke Ngai maundu macio matingitwarana bebito no tikuga ate diraiga ate matikahike Biblia yuga wakinyia 60 no utakinyetia 60 no uhike no ngikeigua wena 70 uri ona mayuri tonyeni no tulirukure riu au ciro cio rekio cirwo ni we na Ngai you see not waganu ate gutwikage ate we ni we uriteithagia imwana cia itura gwika family planning riria atumia o Italia tumia mangio handa na mutheni arenda gutua nyeni ni are agokaga gwaku ore mukabatige gutuika riri family planning yes matige kubangagira andu kana muthuri wothe na ndio nikituma athuri nao muthuri agiehera ri gutigwo mutumia ni guceragwo muno kinya ni athuri aria mataraceraga you see koguo ona macera tondu ni megugioka we comfort ri menya atirire ndura comforterwo gitanda apana comfortwo ni mundu tondu ni ngoro ya tihio tigitanda gitihie na gikondo nginya nagia nyeni tuo ri ira Ngai agikuhe mundu umwe cira waku gikorwo riri we wa white ta ngima no ti ngima ya tinagie konekaga ya brown ko theine ndiramenyeka First Timothy number 5 yes verse number 5 and 6 yes ekoiga mutumia wa ndigwa uria we wiki fio niwaigwa hau uria we wiki fio koguo na Biblia ne oi mekwa ndigwa no matiriaika fio ando meyunaga gwatuka matiriaika you see mutumia wa ndigwa uria we wiki fio na ndari na mundu wa kumuteithia ri akoragwo eregereire guteithio ni Ngai na akoragwo agithaitha na akihoya Ngai utuko na muthenya amen verse number 6 no mutumia wa ndigwa uri othiaga gwikenia na maundu matagireire akoragwo mukuo ona ngikorwo ni aroneka ta muoyo kai tacokera hau number 6 tacokera kuma number 5 number 5 yes mutumia wa ndigwa uria we wiki fio na ndari na mundu koguo Biblia ne oi no ko we wa ndigwa no ni uri mundu we hando we yunaga tuterere tugatua na no uraruta wira mwari wa ithe witu ni kumaria muthuri andigire ni ngoretwo ndi wika nduraga haria kaburi nduraga haria ndiragira ho jetereirio Ngai no uira wa thirari mutumia ucio ungithie gwake tha inya cio tukundakoragwo ona ingi maragitwirwo nyeni mbembe-ini tondu aria maria moka gutua nyeni ri ringi ni muthuri wene uzi na ri muthuri o wene nake no aragicunga gwake ndagathukie green roads agoithagio thi matheza gwothe you see kana nyumba-ini wone mundu mutumia ungi ndaithire gwake ani ndiureke ndaithia gwika utuko ini ni ndirakora mundu aracaira ruthingo-ini rwa nyumba ngiuria atiriri kanyitirwo ni asima ngiuria ruthingo-ini rwa nyumba uga ciana cie nyumba na ciana cie nyumba na ni gatirisha-ini ukigotare mundu atuthwo ni ng'ombe agikama ngirigwo atiriri riu riria ndathire ri ndakire na toci ndari o munini ngigambia motaraiti cwa ngimuria he kare inyue ngeure uyakura ri mutuonete muwe noyo mutui wa nyeni ri ni umuwe no muthee ni ahurukire muthee ni athecire ni athecire riu ukarigo riu mutumia ucio ahathire kundua murata ona itari murata nigetha ndikarie ajetaga gwake ni uguka sapa ndugiuka hwaini ngurugire kamucere ndari amucere wa bicori
ena munyaka ndonetwo ni Maina wari muru tondu Maina ni angiatuhereire kuria rironi kwa rodi ni ndari tubicuri mathe njaka guku gathubu gatherukio ni ndambaga kuheo no ni kugeria kuhithirira riri no arakirega gugikorwo umwe ucio ati no akimurehe nginya mucio tondu ndakiri na muthuri tondu ndakiri na muthuri oni aingi tondu matigacemanie maiga ciganagira macako ni kweheranira riu cikimwe ikikuagira riri murengo you see nyuchure wa nyumba Biblia ni twirite wega muno bibito ati mutumia wa ndigwa uria wiki fio na ndari mundu wa kumuteithia ri akoragwo erigireire guteithio ni Ngai na akoragwo agithaitha na akihoya Ngai utuko na muthenya koguo mutumia ucio ena responsibility ya gwake ya guthaithaga Ngai ya kuhoya utuko na muthenya kumenya ithenya riri na ti kumahura turamahura ithenya riri ni rieheria ni hatire na tiothe ni tacio ndakoraga magicaira riri ruthingo-ini mutumia ucio agirwo korwo agithaitha Ngai tondu number 1 ria muthuri ehera ri ni ta kiambrera ni ta kiburi kieheraga you see kimuburi gikehera koguo nawe weherio kimuburi-ini ri kana iburi riu ona riehera ri tiga kweheria nawe kindiria kwa Ngai ri no amatha maingi wahota gutie mundu ndakwirire last time gutie mundu tukagirwo tauni ye wika ati riu wikore tauni thaa 8 cia utuku no uri ona kamundu gagithie no uri ona kakiyoka reirwo tawe muinukanie na kwa Ngai noguo kuhana Ngai ndeagagia Ngai ndangikwagira ndume mwe handu ha gugituika riri nyeni cia thirikari kana mugunda wa thirikari utari mwene materere makurari apostle akagera hau na kiondo bibi tobu akagera hau na kiondo you know verse number 6 yokoiga no mutumia wa ndigwa uri uthiaga gwikenia na maundu matagireire akoragwe mukuo ona ngikorwo ni aroneka ta muoyo akoragwo hana ta mundu ukuite you see tondu arathie gwikenia ikeno citaramuteithia riu kana kau karanjirire na mwana ucio arathaithire muno na wathie ukagweta uhoro ucio ati nie ndirathire kuingira kwa mami ndiracemanirie na mwanake munini kuri ni ekirite nguo iria cia ndegire na riu tondu ni mamu wanyu ri ndungike na ni gwake na ni ona riu ni muthe ndariho na ndungike kate riu kinya oigaga atiriri ndagira kimweire cia muthe tondu ikireho tocia mutheci ho ri ndagira kimuheire mubuto ukona mwana ni aragerera magesha mwana ni aragerera magesha niguo ihinda iritu tondu aranjiraga atiriri o ni mami ndingihota kumuconfront you see twenjemwe na mami tondu ni ndikihikanitie ndiaga kwa mami ona ndathie ciebaro wanyinuka kwi mami no riu ni ndiraremwo ni kuinukaga kuu tondu wa riri ndirainuka ngakora na riu ri apostle ti umwe muthenya uyu ngiri wakora muthuri wa rika ria guka wanyu neba weko era mukwanjo ekwaja aranjiria na kuko ni kunyuagwo mbaki koguo riu arakorire rutondo metha iguru agejitagira guoko ndagaterethe nja arakorire ki rutondo hau metha iguru ane mundu anyua mbaki aragia atiriri kimira na gikorora you see riu aranjira atiriri ni ona ndire na thina na mukuru wakwa tondu aragitigirwo ari kirio munini mukuru nake ri no mukuru ri ndiageririe ngore guka ni anyotire muno mukuru ndagie thio mwe na ndagagie theriri mwanake aribu aranjiraga atiriri teru ndirathie nduka ngacemania na kamwana kau ngamenya oko gatithiete gwitu koimete kwi mami you see akagerera magesha marito muno mwana ucio akarigwa atiriri ekwaria nau you see riu atumia ndigwa ndamuthaitha tafadhali na tinyuothe ni kuri mekinyite muno na magetia na makarera ciana ciao na ciana igakura na gitio you see ono ko ni uri githia kuhuria ikai na kuuri nduhuria ikai kuria ciana itarona
tikurehe othe mucie yes we nduthie na kuguo korwo no nginya ri uthie webanga na kuguo gakiinuka wiki tondu niguo tondu bata waku tiguo wa mwana bata waku tiguo wa raigua mwana ndaraigua uguo Wasamoka kuura asamoka tagari ya posto mai mauraita kai mwana ndaraita mwana ndareka atia you see ukaroko na ciana cio ni iragerera mageca mwanene muno gukiaya kuro tumwana tutu turarehwo muciiri kwina tuiretu turakura ugwe kwanjia gutuika attracted hari tuiretu turi toto ni tumicacana ni tumica ni tucui ni tucao in fact yes kwanjia riu gweta tucui tutu ukonage mwana kio aratua nyeni cia ngoko na matumbe na tucui it is very possible it is very possible very possible. In fact, it is happening. And it is happening. Goko na matube. Sio the mundu uyo kari. Ni tondu riu ngukuri ni raremo ni gukomereria tutumbe. Ni komunyoka mathagu. Ni komunywa mathagu. Kitoigwere mwathani. Akiara to matube toto na twena moruru ni twa kienyeji. Na niguo matumbe mena goro na noigwa ni makwambatara yes na niguo mena ucoki okore gakienyeji na nikanjia kumia riri tunyoto you see oh no na riri umenya ni rika riake koguo hena attraction ni mena karapo you see nimekota kwaria cengio na magacukaga mukuru hau mathe mukuru yuko area you see ni ukaroroko na terere ni atia turagereria ciana citu for sure koguo atumia aya marerwo reke mahoyage na magathaithaga Ngai you see na rwakirundari ndukire Ngai agikuhe mundu Ngai atakiyagitie bibito ukaroroko na nikura kwina mageca matari mega mutumia uyu wa ndigwa kona riu ri ona nikio aingi wona makingatwo mici tondu ni akiaganire muno no kuria matigirwo umwe werega kuingatithio tondu riu ri uyu aroka gakoro uyu na ni brother cia muthuri wake na riu gukiaya kura ri muthuri wake ri na toindo koguo riu ni maramenya gacui gaka karoka ri gacamba gaka karoka kuri indo cia muru wa nyina wao you see ukaroroko na niki mareitanga matira mate micii yao matira mate ciana ciao nigetha ona Ngai ahote kumara thima ona kana ugakora mbeca icio ciothe ciatigwo ciarĩo nĩ njamba ici iroka niĩ nĩ ndĩ mũtumia mũrata wakwa na nĩ mũhunjia tani mũthuri wake rĩ ndigũkĩanĩrĩra mũno no korwo ti mũgĩkũyũ ndangĩkĩigua ndangĩmenya acio reke tũmũnyue ndagĩka mũthuri wake arutaga Kenya Power akĩhĩra igũrũ nĩ gĩcinga kĩa magĩthondeka mwaki akĩrĩhwo anyitũkirio reke ngwĩre nĩ kamwana karika rĩa mũrũwe ahũiyũrio gĩcandĩ hindi ona ndahutikaga wa muhuragira thima akwira let me call you back ndirakwira ni nyeni atwirwo nyeni agituo nyeni na undu uria wa magegania ciatuagirwo huruma na mutumia uyu magana guku gaemba kasi tamaka agathiko riu athire ku akahenio ni ekuhikio uria uramuhikia ni rika ria muruwe akianjia ku invest ku haria bia ciathireire na ni arihitwa milioni 7 haria ciathireire ri wendo wathireirio ha ciana ciake riu ni ciekete ciana ciake imwana ni cikianjia kuingatagwo thukuru yes ikianjia kuingatagwo thukuru nyumbere ya matigeirwo ni baba wao tondu yakiri nene no mendirie makiendia nigetha ahote gwika atia guthomithia ciana ciake what is that na hindi yo no nyeni tu hatire kindu kingi tondu natuo tumwana tutu tunini tuthuire kuona mundu wina ciringi yake muhuko iterera ndagika imwe kwaroto rugethe kwaroto bandu uthi kuria nyeni cia mutumia muthuri ubarukire 77700